na ndina mundu uretwo Maina na Maina ngwiciragia ekwaria o githungu no riu twagicoka twakiaraniria na ruga o ya Gikuyu Ngai witu akiri mwega ko githungu kiu ni ngukiiga ni undu wa muthenya ungi githungu gitikoragwo kiingi muno koguo reke ndikiige. Anyway, thank you so much mam. Riu wi guku ndenda kuhiriria microphone yo wi hande uguo wi guku riu ndi guku guku nikuo kwa njanjo amuturire ona nikumaka ndakuona tondu nie nguonagira uikarite uthi ndi ndaikuona ni ndona wi mundu muraihu na gwitu ni nie mukuhi. Just imagine yasi angi makaigana atia my sister metagwo akibui riu atiri nie nie mukuhi niguo riu ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa we gugiuka na ni njui ndunagiuka icera urehetwo ni thina niki kiuru kana gaka ndatigeirwo ni mundu mweri 14 mweri wa 7 agiuka akiuga arenda mundu ungi muoera mwana ni ekumugira 6 tondu ni aronire wira ira na arehirwo ni mutumia mugithi ariu aenda gutigira mutumia wa mwanake wakwa mwana riu riria amukorire ndariku mutumia ucio mugithi tondu ni ndimui akiuga we uambie mama wa Mbui. Riu we niwe mama wa Mbui? Aca ni mutumia wa mwari wa mwanake wakwa wira nyina wa Mbui ati muiritu arenda kurorerwo mwana ngimuria arakienda kurorerwo mwana na ndakiri na nguo na ndari na kai makoragwo na children aca okay no uria mundu makoragwo ila etagwo daycare ona ti daycare na ti daycare ari no kwenda riu ni mutumia ucio mendugu ni amutigagira mwana na riu amutigeire mwana riu atunganie na nyina woyu na hau akimuria kwani leo akunanga mahali kumefunguliwa kwa daycare akimwira daycare ni hingagwo Jumapili no ngutwarire he mutumia murata wakwa wonekana ni egwitikira guikarira na mwana riu akorire muiritu ucio wa mwanake wakwa ndarikuo athiete kugira maguta akijira susu wa Mbui si uchukulie huyu mama mtoto akae na upatilie mama wa Mbui amukarie na mtoto ngimuria araikarirwo na mwana na ndari na nguo mwana arejaga mwana ari ona gakuo kamwe tu okay na ndari nginya daipa na ni mwana wa daipa akijira siku kuwa najua kama nitapata mtu wa kuniangalilia na mimi nakaa na hapa chini mimi ni mgeni hapa nitakibia nichukue hizo vitu hata chakula kama atakubali kuniangalilia mtoto kimwira ni sawa kama atakuja atasema kama atamchukua akijira muangalilie tu sababu huyu akona shida na aliandikwa jana ati onire wira muthenya ucio ungi wa Saturday riu endaga mundu uri angitigira mwana agithie wira riu ri akiaga mutumia uyu wa akijira muere tu umuro weri ukio uyu urakwira mugithiri mena mutumia mwene mwana mena mutumia mwene mwana haya riu ngurie kiuria mutumia mwene mwana ri aragia rugerigo aragia githweri githweri gia theinie kabisa netagwo atia ndimoi ona ndiamuririe ritwa tondu nie riu njui uyu mugithi tondu ndimui etagwo mama Sadira na ikaraga kwa neighbor yakwa kuria ikaraga buroti ya neighbor yakwa nuona riu arehire arehagirwo cio tondu ni amuoyagira mwana thukuru na riu ri njurie kiuria ri aga mutumia wa muruguo ri oigitigirwo mwana akijira ndimutigire ndimuere njoere ndimune unengere mutumia wa muruguo na tondu ni moya ina ningiona makiaria ri ni ngikimwira we mueke hapo ugekioya mwana akigwo hari mutumia wa muruguo okari nyoire mwana ni amuoire amuoya akiuga na agicoka agithi kwa mutumia ucio mugithi akimuria nyina wa mwana murikanire ate akimwira atakuja 6 kuchukua mtoto akimwira na kwa nini hakuacha nguo na riu nyambe nguria kiuria ri mutumia wa muruguo ri na nyina wa kana gaka ni moyaine matioyaine moyaine na mugithi haya
akimwira kwa nini hakuacha nguo hata diaper na huyu mtoto nimeona ni mtoto mdogo wa kufungwa diaper. Akimwira hakurudi, aliniambia anaenda kuchukua nguo na chakula amuletee. Alete mam alafu akupatie. Akuleta akimwira ndanarehe. Akimuria nata alikuachia namba ya simu none ndaiguite makiaria ati ucio mugithi akimwira ni ukone namba ya thimu nigetha tondu uyu ndangihotana na mwana ri ena kana kanini ka rukenge oke ngakuhurira nguonie kiria ndikiere njega aikimwira koguo mugithi ni atigeirwo namba ndatigeirwo amwirire ati ndari na namba ndari na thimu no ni eguka 6 kuoya mwana akimwira wacha nikimbirie chakula na nguo na hau na riu mugithi agitigirwo mwe mwana mugithi ndegutigirwo namba mugithi ndanatigirwo namba no ria ni athi turario horo wari wa mweri 14 mweri wa mugwanja riu unjirie witagwo Rusi wa Mbui wa Kuria Rusi wa Mbui maitu riu kuma hindi yo mwana riu mukoretwo nake ngoretwo nake tondu ndamurokirie borithi ndamutwara borithi makinjira njikare na mwana makihe karatathi makinjira hii ni OB number ukae naye mpaka wakati ule mama atakuja na akikuja utupigie hii namba ya simu ya munene wa hau borithi akinengere ngimwira aca ndikwenda guikara na mwana uyu tondu mwana uyu ni ndirona ni murwaru ndonaga e murwaru tondu mwana uyu no ngiamuoire uguo umunyite uguo naguo goko mwe ona na thundo aumaga igana uguo na riu ngona mwana uyu ni murwaru na andu othe maranjira mwana ni murwaru riu ona ni ndarwarire kindu ta wiki igiri uguo haha uguo tondu ndiahotaga kuria kindu na ona pressure ikiambata muno ni tondu wa mwana riu ndui riu mwana uyu ndirerwo ni murwaru ni mane watigirwo na werwo ni murwaru weragwo ni murwaru riu atia ku ndathie borithi manjirire atiriri kwa nini wewe umekubali kuchukua huyu na unaona huyu mtoto ni victim tondu uria hanaga mwana uyu ngimoria atiriri ni victim namna gani na japimwa nataka kumpeleka ngirwo na kwa nini umekana yeye bila kumpeleka moigaga ni murwaru murimu wa mukingo na nima onawe ungiamuonire mani nyari mwana uyu nginya mutwari na thundo ciaigana goguo riu njoria kiuria na niguo gekana kega riu getagwo riu kana gaka ndioi ritwa riako no ni ndathire kanitha-ini gakibatithio gagitwo Moses ngimera riu ndingihota guikara na mwana uyu atari na ritwa tondu riu ndungikimwita mwana ndingimwita mwana ati we mwana ndungimwita riu witaga Moses riu ndimwitaga Moses nake anjitaga mami na riu njoria kiuria ri Moses ri kai mwathani no amutwarire thibitari ni ndamutwarire muiretu wakwa ndamugurira thimu ri ni athimirwo riu watwikire atia ti murwaru ni andu riu ni kwaga irio uyu mwana sawa sawa mwana ni iria tari ataheagwo tondu ona ti o ahanaga mieri iyo njikarite nake andu mamakaga muno na thigari icio ciaugaga ni victim matiitikagia manjiraga ni mandutira ngufia ni undu wa mwana uyu gakinorete biu ona agacokia riri wake na ndari na nguo ukigura riu weri nikumugurira we ku ni gwaka mwakite ni gwakwa kaida gikurathime ni kundathima riu ri kana ri turakenda gukimenya muciari nu riu nie ndirenda kumenya mwana ule mutumia ule wandigeire mwana baba wao na nyina wao mugithire athire ku mugithi tukoragwo nake ona ndawe nyina wa mwana nake no gutungana matunganire mugithi we ndrona tara ku enjoy asa tiko ni enjoy na agikorwo ni ku enjoy ni ku ni enjoy ngai ario no arona mugithi o megucoka marutane kuona mutumia wina mwana anyway ndirenda unyitirire ro hau tondu ne ndirenda kuhura wonjoria uko ni guikara ndoikara niki waika waigirite na bunjo uguo no ngari kamu ta borithi kakurahia nja aya rekara tathi ni njui ni hena uhoro thank you ahorero ro uguo ni ndanyita mwiri ari muri ro uguo twahota kuona kahinda ndenda kuririkania ati guku gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ maundu macio